Good. Thank you muno ugithi mbere kwirorera Inoro TV. Tabarire no ne ya Inoro rucine ithaa riri ni ria kwaraniria. Wa Kang'ethe ndarehaga ndoro oguo ni tumathurimaga na tukamenya mundu ni ataukeirwo ni maundu ma ndereti iria twamwitira. Nikio rucine rwa muthi turaririria uhoro wa uteti guku county-ini ya Nairobi. Cia Nairobi tutierega kwaria. Turuka guciaria o riria ndari na waziri wa githomo ogwitwo Muthoni Ouko. Riu ni cia uteti na maundu maria mothe marathie na mbere guku Nairobi. Ndeithiriria na ciuria na mawoni namba yakwa SMS ni 22488. Ici tukwaria nao tuguciaria na MCA wa itura ria Ngara na nowe Chief Whip wa kiama kiria kirathana kia Jubilee guku Nairobi eta mheshimiwa Chege wa Mwaura ni arikitie gukinya. Mheshimiwa Chege na karibu sana. Asante. Turegaine tene. Ndake na kuigwa no ajita ringi. Niguo. Kumaanisha gikuyu giakwa ni gia gutwarire wega. Gikuyu giaku ni kiega. Ndukaiguage to tararia gikuyu kiega. We sawa. Na hari he kuritu hari ikia kiugo gia githungu ni turamenya muri a Nairobi. Asante. Ngara ni kwega. Ni kwega? No turatindika. Niguo. Ni ju andu a Ngara no me tumaciuria haha. Na muno maundu megi hita thoko, uhoro wa parking na maundu ta macio. Sawa sawa. Riu ri kurathia te guku Nairobi speaker niki muramuria. Kama ureke njuge atiri no Nairobi nyumba ya uteti no mwaka ikari igitetaga. Kurari na mswada petition irathondekagwo ya ku discuss speaker na niguetwo motion ri no mwaka wandike kaundu karugano gaku na uge mateta maku aya arafu bunge ya Nairobi tu ya 122 uhoro ucio wauga umagario ni a third gicunje kia 1 na 3 which means hau ni andu 41 manyite baru uhoro ucio wauga wege mundu ta speaker kana ngavana whatever so rugano ni urathondeketwo signatures icio ni cirahotete gukorocia kinyanira riu kumana na hau ukamitwara wikarani wa assembly amerore kana ina the legal aspect sheria ni rumireirwo kuga kire urauga etekanira na amitware kwa speaker ame approve ni gweke ate speaker uraru tondu ni egitini kiu ame approve no ahituki aruto kana ki watho ri maundu oko ni hitukite procedure yori no mwako kamihe kaida ikirwo kindu gitagwo notice umirehe uge ni ndirenda tukorwo na kaida ku discuss speaker arafu rithie committee ya house business ikiheo thiku riu ino ya Nairobi ri tutirakinyete hau so ndecirie gwiciria uhoro ni urathire na ihenya muno tondu ni urandikitwo na signatures cigakinyanira guthie hau ha bunge ri tureciria ta kiama twihite kamucemanio muri ta kiama kia Jubilee turacokanirira because no mwaka njuge mundu akang'ethe atiriri mundu agikona any notion ugienda ku discuss hati thina na hatire mahitia ku discuss mundu fata ni uguo rauga thiine wa motion yaku so twaheana kiria waheo kamweke kau ni turaririe ta mwene motion mheshimiwa Kiragwa guku Ithaka ni araugite motion irari yake na turaikara thi uria mbere na turauga ikindigakihane ta uhoro wa iratindikwo ni juu kiama kia Jubilee so irari an open motion agisharie signatures ciake wikana ahote kwariria andu across board riu na ni arahotete uguo no ni guo turaikarire akiri tureciria reke tutigana naguo because reke twarie ta Jubilee thiini wa nyumba haria tungiota gucenjia riu haria twayari mundu gwitwo Chege wa Mwaura hari mwena uriku
riu tondu ndiakinyire hau riu ndingitinda ngikwira but nie ndehitha gukorwo na discussion ona nditu because ona wajitana ni ukunjuria ciuria nditu na nie njokie na thikiriria kumeke uamuzi noguo ona motion teno ni irehu andu marore merits yacio uria raigua ni iganira na uria na threshold ya ku remove speaker ti nini is about ni gicunje kia 75 75% of 120 andu ta 80 kindu riu tungikinya hau ri ona ukorona cia kumagaria ti thina ukoragwo riu cia kuhitukia weke atia ainuke so no maundu maitu marathiete media-ini muno ati uyu akario no maundu makarani wa bunge agakwina maundu riu turatwikite tureanika kanja muno so tureciria ta aria aingi Jubilee ni ithuĩ turatongoria in terms of numbers na kuria kungi executive no ya governor na no wa Jubilee turauga reke tucire kwanza na turauga kwanza maundu macio mahore maundu ma speaker rachi areko wagirwo ri ni maundu mehoye kana ni maheni kana mehe ciandu na you know allegation mundu no akorwo na allegation iria cirariho ni cia corruption riu tutinahota kuigua kirago ni kiarenda kuga na ni stakabadhi iria kwarari nacio cia kumagaria uhoro ucio tutinahota gukorwo na mweke ucio so ngwiciria uhoro ucio ni rathireta utongoria hana te wa Nairobi mahindene maya we urita chief we asante na ni ndari kana ndi hatu cia miguna nicio ceri iguru na ngwiciria uhoro ucio umite ho tukocio na ngikwira tutigetekanira na uhoro wa miguna no na ndia kuhenirie waugeire haha na ngiugona ta mundu wa ngara tigari wona chief whip ndietekana ndete kiria hindi ya Nairobi guku Nairobi no rone rithikagiriria because kiria mugambo no gekinya na ni rona niguo twathire na tugika na tukiaria na governor witu kimwira hahasha so that uhoro ucio no agithire thi kidogo maundu maya mangi ma gwici governor hwaini arari na guku Dakaini twaina kiku Gatanga Murang'a na kurora uhoro wa mai na nona dam iyo ni ukite wega muno about 89-90% koguo kuga ni tugakorwo na mai kaida-ini gaka nginya mburi iyo ingi tutaguthumburo munene arauga ration ni eguthira maundu ma budget namo ni mutu meiguru riu because twina nginya 30th tukorwo ya kitibu igirirwo metha-ini niguo tuote kuga ihituke that is also good to riu turarora uhoro wa development na budget iyo ti nini ona ne ndegwa rwa no rwiketwo ni maciria wa gacuru wito wa guko uhoro wigi budget muthenya wa muthi ya mabilioni ma mbeca yuma ni umuthi ona schedule ni umuthi no riu tondu ndikiri whip no ndireciria no twage andu aingi muno because ni Thursday tureciria no tume push to Tuesday niguo tukorwo na andu othe thiini makigua tondu kuri aria meja kidogo ni mishemanio ya okay tutanauma hau ri ngutiona ni wacokeria anikiuria kuritie tondu kugite Kamau na mwecirie kai RMC atwire governor atwarire basari ko na county iri ingi ni ciaheanirwo tene guko gwito no ko tutari turaheo basari ngutiria ni wamucokeria tondu budget ti thoma aca uhoro basari tondu ti wa riu ri no ani no uge ni ndahenania reke ndaure kidogo uhoro wa basari ri controller wa budget na ni budget ni oroka guthira ni tugite atiriri ithuĩ twari ready kuheana na tukiana formu na tugicokia no controller akiuga no mwaka tuhingure account Kidero dekago Kidero wega bia itakinyite Central Bank na agatuhikiria account ini na tugathie na mbere riu Sonko ni arenda gukorwo akinyanire na mawatho so arogotaga mbeca gatwa Central Bank agathie riu kuhoya mbeca ciake niguo ciume ringi Kidero cia Kidero itiathiaga itiakira no riu tondu wa sheria ri turauga reke tukirumiriro ya controller arauga no mwaka ukorwo na account ya basari peke yake ino ingi twahuthagira general account cia city hall so kuigura account yo ari na karugano tuhitukie regulations cigana na turahikitukia riu ciothe cia maniriru oguo ri twina sheki
ta ngiri 80 something cirandikwo. So gwiciria in the next 2 weeks ici cia tene tukondo ciauma no riu kumana na hau na budget ino njeru gwiciria tugathiaga gitamu. Thengio ani gwiciria no iganira uria wacokerio ni Mhesh. Undu ucio ngeniriri 30 billion budget priority ni iriku? Ni nyingi na ni weka kuga Nairobi irogotagira ta over ta nuthu ya mbeca icio ingĩ rĩu tukaheo ni national government. Priority areas this time round ni maundu ma bara, very important, tondu kwina bara nyingi muno ciatigirwo pending kaida-inĩ gaka karathira, na wakeri uhoro wa takataka, because this time round no mwaka tukorwo twarika bara yo turari nayo ya bara hindi ya mbura gwiciria ni twahurirwo muno na tutirenda gucoka hau. Na uhoro wa takataka ni tukona capacity njega muno ya kuota gukorwo na system iratuma Nairobi very pure. Wagatatu uhoro wa healthcare ni iriaga mbia muno, turenda thibitari iria ci Nairobi turenda cikorwo cina capacity ya kunyitirira mundu atanatwarwo referral ta Kenyatta uguo, na umenyo na Mama Lucy no twende hane ta referral. So these other clinics na dispensary ici cia outpatient, mundu arathie hau kana mwana whatever maternity icio nitwenda cikorwo very efficient. Na uhoro wa bursary of course, na no twenda uhoro uria wathinagia andu wa World Development Fund icio ciothe no twende cikorwo cigithiania hamwe. Atire Mhesh, ino niyo budget ya mbere ya Sonko ndetiguo ukiringithania na budget cia hindi ya Kidero ndiwicha Kidero ni yakinyagia bilioni ici ciothe ni yakinyagia no riri maratathi-ini no kuri budget ni proposal ati ndĩreciria uria ngatumira 30 billion na ndĩreciria cikauma so ukauga uguo arafu ukarogota 24 kana 25 ukona kwina deficit miaka yothe. So this time round tureciria 30 ino ri turenda tukorwo na capacity ya kurogota 30 icio kana nyingi, na tondu yanageria kayo ri kana kongithagio karia karania ri wakungara ri guguka kuma hari 30 billion. Kwina bara iria haria Nyayo, andu a Nyayo ni mamiui ya kuingira thoko ya Nyayo, bara iyo ni irathondekwo. Ni priority yakwa ni feeder roads, bara turia tukoragwo na guku thutha wa miako niguo mo makanika kana mundu arenda mwonjorithia munini haria angihota kwarira wira wake na handu hatheru. So that ndukorwo nayo, na no nyende twake nduka cia guteithiriria andu niguo andu matigaituike huka miaka yao yothe. Kaida kau kangi tutihotire gwaka, this time round ndenda tukorwo twaka nduka kana shed iria cigituma muna gwaka kou gwaka na garata ya yurire tutiraka miunda-ini, turaka road reserve-ini, na tondu tutiraka kindu permanently ni containerized kana modern kiosk iria kungi bara ingiendeka ni tugakieheria. No tutatuika ni turamihũthĩra ri andu no makorwo makirerera ciana na biashara iria ciao nini hau. Riu ni reciria rega ria gwaka indo ta cio ni nyona ciakitwo Roysabu kumikire ya bara tukana ugakora andu makiura biashara ciao kuo na ni reciria rega. Riu mukamenya atia mundu wa ngara no ciakwo nduka icio no ndo wa gucihea ndikiri na data na tugaga atiriri haria ndirathondeka Kamau ndicenjagia andu acio me hau. Na ngirora hau ugiikuruka na ruwi ni ndiranjirie gwaka hau ugithii Rescos Road na aria marari ho no turacokirie. So plan ti kurehe andu eru ni gucokia andu aria me hau, kangioneka space mundu atarari handu agakorwo we na handu. So that is the priority. Niguo riu tutigakirehe haro engi na ni guteithia tureciragia ni guteithia turateithia. Good he mundu wi haha ajira ni akwendete. Asante. No ni arenda kumenya atiriri haria bigitiri ri niki borithi matura mahuraga andu anduthi na niki inyu murita county ya Nairobi riu muri inyuothe atongoria Nairobi we urita chief whip kiu ni gite kinene bwana Chege niki muragia andu anduthi one
gutikoragwo na regulation njega ya uhoro wa nduthi gwiciria kuri hindi governor ugite mahere ona tauni na MP wa Starehe githie igoti-ini no horo no na igoti ikirugamana na thirikari ya county kiria kiagite ni regulation tutikoretwo na regulation ya kuga mundu wa nduthi ri registered atia na ararutira wira ha so riu gatwika maybe area imwe ina andu aingi gukira uria mangienda kiria ku regulate wakeri kwena operation irekagwo between Nairobi regeneration ya between national government na county government ukona riu national government priority ya muno ikoragwo insecurity matingienda uguo so ukona bara yo ina component ya insecurity irenda gwikate kunyihanyihio ithwe twi andu a county ithwe acio nio aria matuete mawira maya na kura so no twende makuru ho no ukona kwina angu ingi ya kindu ta security kana congestion igoka so gwiciria niguo ndimucokerie ri tubatire gukorwo riu atacio magoka makiyandikithia ati turi andu 10 na twikona ine ya fig tree hau office-ini yakwa kindu ta kiu kana twi fig tree haria stage-ini na turi andu 20 riu niguo tutigaikoro ta igana rimwe handu hamwe na wage kumenya uyu no na ndona tungikona kuri hindi ndari na riciria ria huka makoro na jacket yandikitwo nginya namba na ritwa riaku na niki wendagia niguo anyitwo ko wendagia thwiti ndugakinyitirwo urendia macungwa na ni uratumaga tauni ikorwo na giko whatever something like that riu niguo tukamenya we ukoragwo area ino na chairman wanyu ni tungikaigwa kaundu gaka kwina kauru haha no tukarumirira that kind of thing ndio maana mechiria megana guhoka andu anduthia Nairobi ni mweganira na uria mwerwo ni mundu gwitwa Cege wa Mwaura MC wa itura ria Ngara uhoro wa mucokanire mukoro mwe gikundi mukona mutongoria wanyu nigetha heke kondu gukonekaga no gukinyirwo ni hakwa ndaigwa riciria riega no reke tuone uria megutwira guku kwa SMS he handu hetagwo riri taigua Gararin, it was started but stopped. What are you doing about it? Na on the front road, Ramesh Gautama Road, kiuchokia. Uchokia rere. Cioro, no public toilets kuria Ngara. Na iria ciathondeketwo imwe cia cio ri. Ati we na MC ugihaha itara retwa atia. MC wa Nairobi gatagate ati he cioro mwire mukene anake mari hagi very good two issues Ngara Linri kwanza hau niko na ini hau ikuruka kuma figiti ugithire ukahama na hau heri ni ndahirwo kura muno hau ni traders acio mari hau theine tukiuga ndakwira ni farashi yako iria nyingi enda nicio cia gatagati iyo ni imwe iyo ya lane na fata wa fara iyo ni kahingura biashara na riu ona rwere-ini nitukera onjoria aria huka makoro hau theine na kandarasi tender ikiheanwo na contractor akiingira site gwiciria na akimobilize na akianjia gwiciria ni maundu ma payments ratuma slow down but uhoro ucio we on course Ramesh Gautama riu ni ofara ingi mukira wa kuma Ngara Lane na ni nene na ni bitumen standards ni rami kiria gatumire ndikamenyite kahinda-ini kau kangi yahetwo wira ni national itagwo kura riu githiaga mwena wa MP so ndiangihotire kumiheithia bia cia kanju na yari na bia cia kura so no na wira ukirutwo no ndwari wira ungikenia andu acio tondu mahiga marire marima-ini no matiokire gwikate ku level rami but this time round ndireraga MP wa Starehe tugerie twike to identify project riu ndigakorwo ni national kana ya county tukamenyita yothe turi hamwe niguo twauga ni supervision igekwo niguo fara yo igakorwo nito ni higuraga jam muno fig tree highway-ini ihanyitanite muno matatu cia namba kenda cikuraga hau na hena thukuru ithatu hau hena Riverbank haria njikagia kura hena Murang'a Road Primary na hena County Girls so it's a very strategic road ni undu wa in case of anything haya riu uhoro wa cioro ati we na mubunge wa Starehe na MCA wa Nairobi theini ni muoire cioro mukene anake alitereda kugweta uria maretwo haha reke njuge atiriri one na ni wega no uria kiuria tene kiritu kwari na issue yokire uhoro wa cioro around March 31st tugithie etagwata Easter
cioro ta ciothe Nairobi lease yao ni yathirite. Actually yathirire 31st, yathirire September of last year. Kaida-inĩ kaure cioro ici nĩ ciahetwo andũ arĩa mangĩahotire kũrũgamĩrĩra cioro rĩrĩa ciarĩ ciũru for over 10 years. Na kaida-inĩ ka Kidero andũ makĩoĩka atĩ andũ acio no mahotire gwĩka atĩ kũrũgamĩrĩra cioro icio. In that time ya Kidero rĩ akĩenda gũcenjia magĩthiĩ igoti-inĩ. Makĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio na whatever. Kwĩhithania na igoti. Term ya governor ya Kinya rĩ na ingĩra rĩ marini wa license license yao igithira na governor akiuga atĩ no ende ũhoro ũcio wa kĩrĩa ũrorwo rĩngĩ. MP wa Starehe na MCA wa tauni siasa cia tauni mũno nĩ cia kũrĩ anake youth iguaga ta matarĩ maraheo chance ya na ni koragwo an emotive issue any given election utogeka uchaguzi oria ni issue ciakwa cia hoka na makanika nicio cikoragwo ciehio guko ta ni kuri na issue ya cioro ikoragwo iguru because andu makaigwa ni turahe kiheana wira Jubilee na ni twaheana itagwate thirikari riu ni riu tutigabangwo uria twabangagwo tene na lease igithira riu lease yathira ri kwira vijana ngoja ni umizaga matumbo makeo between September and March, that's 6 months itiarinirwo. So at the time ya kwira anakire riu ngoja ri makigwa tiri twero ngoja marua maria magoka matigatukora twakorwo tweja twiragwo ngoja makidecide wekatia makioera tithwe twaheanire makioera ithwe tukiuka thiini gatagati gugeria wekate gucaria solution ona cikihigwo no kwari na issue ntwahinga public toilets cia tauni but the need ya mufatari agienda kuthira service yo agithiuruka tauni ri ni rasafa so national office ya DO no office ya Kaju ya inspectorate kuri uria maiguithanirie ati maundu maya no mathie na mbere o tugitagirira marua. So what is important ni kuga ati marua ni marauma na mauma makaheo youth groups iria cigakorwo registered na nake kana youth kana mundu kana because turauga criteria ya kuheo ithu turugeheo persons with disabilities tondu mundu no mwaka makoro is a vulnerable group na no twende makoro na capacity group cioro cigana na ciheo persons with disabilities ingĩ ciheo atumia na ingĩ ciheo youth provided they are also registered voters in CBD kana in Nairobi. So okorwo procedure ti njega ni tukirwe ni iri ku njega but tutigagithukaniririe maritwa ati kwina group because gutie mundu andu mangigwa mena a grievance na ni koretwo mahinyiriirie over 5 years tondu gutie kindu giekirwo ta meyo ngina ndari kuo makaigwa riu twina twi thirikari-ini riu ni no twendo na ithu tukorwo handu that is an issue. Thengio ceka maura no agithio muno ni mundu gwitwa Lea Mukurino ne vota wako muno na ngenge muno matumite ciuria iria gukuria ona twahumuka na undu mwe ndona waku ri we ndurikiria maheni ni urari wina uma muingi muno na wi muteti kaingĩ nyonaga ateti nĩ makungagia kiugo ũguo gĩa kĩrĩa gĩatũma heni no we nĩ ũraigua kawa mũndũ njeni ni kama nĩ wendaga wĩ mũtongoria ndũĩ maũndũ mothe na nĩ harĩa tũrahĩtia nĩ twenda kwĩrwo but na ithuĩ na ũgĩũka wĩragwo ũgĩũka table of justice na ũgerie wĩkate ũke na moko matheri kunda kahũa tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngoro aciũria cianyu iria mũndũ mĩrĩa gũkũ studio tũraria ũhoro wa Nairobi na twĩna chief whip wa Jubilee gũkũ Nairobi na nawe MCA wa itũra rĩa Ngara ũgwĩtwo Chege wa Mwaura ni ũretigĩra kwaria Gĩkũyũ na nĩ ndaigua wagweta kiugo kĩmwe gĩa Gĩkũyũ iterega kũigua rwere-inĩ ketũhũmũke